Kuringana na CEC wa maria maturigicĩirie kaunti-inĩ ya Kiambu David Kuria, aingĩ a aikari a kaunti ya Kiambu marĩ hatĩka-inĩ ya gũtharĩkĩrwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko, mĩingĩ ya mĩtaro ĩno nĩ mĩthinganu. Kĩaria gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Limuru hĩndĩ ya mĩhang'o ya gũtheria na gũthingũra mĩtaro ĩno, Kuria augĩte gũtirĩ mũigithia ũkũheo mweke gũthiĩ na mbere kũiga hatĩka-inĩ mĩtũrĩre ya aikari. Akora kũndũ kwĩna maĩ megũtonyete thĩinĩ wa njĩra ĩrĩa ciagĩrĩire gũtonya ma nyũmba cia andũ binafsi. Twacoka twakora nginya gĩthĩnjĩro kĩmwe nĩ gĩgwĩkĩraga maĩ, no nĩ twarĩkania nao kuma ũmũthĩ ũhoro ũcio nĩ ũgũthira, na mũno makĩria onao nĩ marĩkoragwo magĩtheria harĩa marĩ, tondũ tũngĩtheria mũndũ harĩa nduka-inĩ harĩa arĩ nĩ tũrĩkoragwo tũgĩtheria itũra rĩrĩ ritũ. Na njoke njuge ũndũ ũngĩ ndona ũmũthĩ mũnene wagĩrĩirwo nĩ kũrorwo na njĩra nene, maratathi ma naironi nĩ macokete, na nĩ ngwandĩkĩra NEMA andũ acio marendia na indo na maratathi ma naironi tũrĩa tũtetĩkĩrĩtio moerwo ikinya ũrĩa kwagĩrĩire. Kuria arauga ũyũ nĩ ũndũ wa ambĩrĩria mũkũrĩ na aigithia makinyĩtio igoti-inĩ makĩria kuma icigo cia Ruiru gwakĩiga arĩa matekũigĩrĩrĩka mũkana-inĩ. Marekĩra maĩ mao ma gĩko magekĩra thĩinĩ wa sewer system, na mekĩra rĩ magacoka ningĩ kũrĩ angĩ marekĩra kinya gĩko kĩa maratathi. Koguo nĩ ũndũ ũrorekeka thĩinĩ wa kaunti yothe, na nĩ tũranjĩrĩirie kĩndũ gĩtagwo rapid resort initiative, kana njĩra ya gwĩka na ihenya maũndũ na gwĩka ũtuĩria, na nĩ tuonete kweri nĩ kũrĩ na andũ mareka ũguo. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri wa ihinda wa kambuni ya maĩ Limuru Nicholas Wainaina augĩte nĩ mambĩkĩte birigiceni ya kũhĩtana na arĩa macenjetie cionererio cia maĩ maya. Tũroria aikari a Limuru ũhoro ũyũ wa gũikia gĩko manihũrũ-inĩ matige nĩgetha maũndũ ta maya mahote gũthira. Kwĩna ngari ici cia sewerage, ici cia exhauster ciroka ikadump illegally sewer system-inĩ itũ. Nĩ tũkũria aikari mũndũ angĩona mũndũ kana ngari ĩyo ĩgĩita onokorwo nĩ ũtukũ nĩ tũkũmũhe emergency numbers, no tũhũrĩre immediately nĩgetha tũhote kuoya ikinya. Koguo tahũria biacara na arĩhi a igoti ya Limuru nĩ ndona nĩ twaheo kĩhoto kĩrĩa kĩagĩrĩire, tondũ twarĩha igoti nĩ tũrenda tũkona wĩra ũrĩa rĩraruta. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.